Kaino kegeithia kuiguru ikagathĩrĩria matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kena nĩ kũmenya tũtũ no tũtarũ tũhetwo twa kumagaria ngumo ya Jesũ witũ. Gatarũ ga Simeon Peter koimagaririe ngumo ya Mwathani na ũtukũ ũcio wothe matiagwatĩtie kĩndũ, no moimagaria ngumo ya Mwathani netĩkĩria Mwathani aingĩre gatarũ-inĩ gake. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ũhoro ũkĩagĩra tondũ nĩ manyitirie kĩrĩa mabatarĩte. Ngwendaga tũhoe ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tũũrie rũtha tondũ twerekeire kũingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 4 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngwĩciria nĩ wĩtĩte mũrata ũrĩa ũtangĩkũgarũrũka na ũgethaga mũrata mwega ũtangĩkũgarũrũka, na ngwĩciria nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 4. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri, nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno, ndakwĩnyihĩria mũno Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tharia mwako mũkũrũ thĩinĩ wakwa wĩyakĩre mwako ũngĩ mwerũ. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa ũthiĩ na mbere na ũgitĩri ũrĩa ũgitĩrĩte naguo na kũmenyerera na kũhonokia na kũndeithia Ngai. Menyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no ũndũ tu wa kiugo gĩaku. Tũkĩte Mwathani nĩgetha tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tondũ nĩwe watũtigĩire arĩ we mwarimũ witũ. Tũkĩte nĩgetha tũthomithio kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndirĩ na ũũgĩ na ndirĩ na ũmenyo, no Roho waku nĩ arĩ ũũgĩ mũingĩ ona nĩ arĩ ũmenyo mũingĩ. Ndirĩ na ũguũrio no Roho nĩ arĩ ũguũrio. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ igũrũ rĩerũ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa manjarie mũgambo wa ũrĩa Ngai arenda. Kĩrĩndĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩ moko-inĩ maku, andũ othe me moko-inĩ maku Mwathani. Tũrĩithie Ngai ũtũtungate maũndũ-inĩ mothe no tũmenyerere, naguo wega waku Ngai witũ reke ũtũigane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na nderirĩria kĩgongona gĩkĩ kĩgitĩrwo na kĩmenyererwo nĩ Roho waku Mũtheru. Ndahoya nani kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ Roho waku Mũtheru. Ndetia araika akũrangĩra na gũikaria kĩgongona gĩkĩ, na ndetia araika gũikaria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ twerirĩria Mwathani ũyũ kũhũthĩra ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩgũtĩithia na tũgĩkũgocithia.
Abanĩrĩria na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩngwenda gũkũmenyithia we wĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩngwenda gũkũririkania tu atĩ wĩ Ngai witũ. Na rĩu nĩtũnyitĩte rũgendo rwa ibuku rĩa Ezekieli. No ririkana niĩ ndirĩ na ũũgĩ na ndirĩ na ũmenyo Mwathani, na rũgendo rũrũ nĩtũkwenda ũtũhũthĩrie no tũhe ũũgĩ wa kũrũthiĩ. Nĩtũingĩrĩte Ezekieli chapter 1, chapter 2, chapter 3. Rĩu Ngai mũrĩithi mwega tũrorete kũingĩra chapter 4. Ndahoya ũũgĩ wa chapter 4, ndahoya ũmenyo na ũtaũku Mwathani. Kiugo kĩrĩa tũkwaria reke gĩgũteithie. Kũrĩa gwatũritũhĩra Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta na gũtũhũthĩria. Maũndũ marĩa mahitharu me thĩinĩ tũhithũrĩrie. Ndahoya ũhe roho wa ũũgĩ Mwathani na roho wa matu-inĩ, ũrĩa ũtongoragia andũ arĩa wĩthurĩire. Jehova twarana hamwe na ithuĩ kiugo-inĩ gĩkĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nawe koguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Reke kiugo gĩkĩ gĩtwagĩrĩre, gĩtũrute na gĩtũthomithie Mwathani maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩrirĩirie kũmenya. Jehova, o mũndũ ũyũ witũ nĩũnyararithĩtie rĩtwa rĩaku, no nĩndakũhoya tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrekere tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũrekere tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtũhe ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thĩno tũtiĩtũũra, thĩno tũtiĩtũũra. Eheria roho wa ũiru thĩinĩ witũ, eheria roho wa rũitho na roho wa rũmena Mwathani, na roho wa gũthũkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke tũrute wĩra waku nĩgetha twagĩrie ngoro cia andũ ona meciria ma andũ. Ndĩũrute nĩgetha ngũteithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Namo maroho marĩa marahũkaga Mwathani gũkĩrĩra wĩra waku, roho wa ũgũta, roho wa kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩigua, tũtirĩ thĩinĩ waguo. Twaiga itũ ĩrĩkoragwo arĩ, na twaiga ca itũ ĩrĩkoragwo arĩ ca. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwĩroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo ũgooci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salomo wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kugana. Ye meciria makwa ndakugeithia we mwĩrori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthire mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4, kũrĩa tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya nguru Ngai-inĩ, ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ũndũ wa wega wake na wendo wake. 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 Nĩ ũndũ
Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩanyu. Watinda atĩa harĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Nĩ watinda ũhotithĩtio nĩ Ngai kũmenyerera uge wa Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na ndatinda hotithĩtio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. O hau ũrĩ hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana ũrĩ o hau ũrĩ. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana ũrĩ o hau ũrĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana ũrĩ o hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho twĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, no kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ mũrata wa Ngai TV, nĩ wega ũtũmenyithie kũrĩa ũratũnyitũkĩria ũrĩ, na nĩgetha tũkĩmenye kũrĩa tũkinyĩtie ũhoro, na nĩgetha kaunti ĩrĩa tũrĩ tũkamenya twĩkuo nĩ tondũ wa kumagaria na gũtambia ngumo ya Jesu Kristo. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, arĩ Theophilus Church na arĩ Theophilus TV, na mũrata wa Ngai nĩ mũrata wa Ngai. No tũroiga nĩ kuga na gwĩka, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenete nĩ tũtarũ tũtũ. Gaka nĩ gatarũ ka Mwathani karĩa hoire Simeon Peter nĩgetha aikarĩre tu abundithie kĩrĩndĩ ũhoro. Ona niĩ no kũhoya hoete Ngai, ngera Ngai etĩkĩre gatarũ gaka gatambie ngumo yake, na ngagoca Ngai nĩ tondũ gatarũ gaka nĩ Ngai ũheanĩte. Hatirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra akorote. Mũrata wa Ngai TV gũtirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra mĩorote. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩwe wĩna hinya kana nĩwe wĩna ũhoti. Ũrĩa wĩna hinya na ũrĩa wĩna ũhoti nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona niĩ no kwĩhokerwo ndĩhokeirwo, na nĩ wega nĩ tondũ ndikonete na njĩra ya ũmaraya, ndikonete na njĩra ya ngungo, na ndikonete na njĩra ĩtagĩrĩire, ndikonete na njĩra ya gũtĩithia Ngai na kũgocithia Ngai, ndikonete na njĩra ya kwambararithia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo gĩtĩ kĩrĩa ũraikarĩra nĩ gĩtheru, angĩkorwo harĩa ũrakoma nĩ hatheru, angĩkorwo harĩa ũrarutĩra wĩra nĩ hatheru, ĩtĩkia wĩna Ngai mũnene, na wĩtĩkie wĩna hinya wa gũtorania. Mwathani aromũiguĩrĩra tha, na Mwathani aromũmenyerera. Nĩ tũkoretwo na programu itiganĩte, na no tũgũthiĩ na mbere nacio, na no tũgũcokia iria ciothe ciagĩrĩire gũkorwo igĩcokio Theophilus TV, tondũ tũtigwĩtĩkĩria program citũ cioywo nĩ TV ingĩ, tũtigwĩtĩkĩria ciĩna kĩgongona kĩa mwaki wa kũngĩ, ũguo ndigwĩtĩkĩria. No andũ arĩa megũtahwo nĩ matahwo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ igũrũ rĩaikũrũkirio Saitani wiki, nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa araika kĩoimire Saitani thutha na makĩharũrũkanĩrio nakĩo. Rĩu wetua matua mega na marũmu ma kũmenya Ngai ũrĩa ũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũrĩa tũrahunjia nĩ ũrĩkũ. Tũrĩ thĩinĩ wa Ezekieli, nĩ tũthomete maũndũ nginya hau tũkinyĩte Ezekieli 3, na nĩ ndĩreterera ona niĩ gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũthiĩ na mbere na mũrango wa 4, Ezekieli chapter number 4, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere.
Bwana asifiwe sana. Ngwendaga twarie uhoro wa mafu ya muturire waku. Ndiikani ni uri weciria gucora mafu ya muturire waku, kana mafu yaku we ni gucorerwo ucoragirwo. Tandika kiugo hau mafu itagwo atĩa na githungu map. Na andũ arĩa manathoma geography nĩ mahũthagĩra indo cietagwo atlas, no niĩ ndendete history mũno. Rĩu ũhoro wa geography nĩ kũhĩtũkĩra ho kũhĩtũkĩra. Hĩndĩ ĩyo itũ yetagwo geography, history and civics. Ithuĩ tũrĩ a tene, ithuĩ tũrĩ a Carl Francis, tũrĩ a kũrakũrũ gĩthomo-inĩ. Na atlas nĩ twagũrithagio, ndiũĩ rĩu ciĩtagwo atĩa andũ a Ngai, tondũ gĩthomo nĩ gĩacenjirie, nĩguo kire ingĩ cia ithuĩ tũrĩ arĩa home science twarutagwo kũruga waru na iria, ithuĩ tũrĩ arĩa twarutagwo gũicũhia ihiga na hĩndĩ na gũthondeka tũtege twĩho. Kaĩ twathomete gĩthomo kĩrĩkũ Ngai wa igũrũ? Ndiũĩ kana nĩ wakorereire hĩndĩ twathondekaga ndege cia mahuti ma mbembe. Na hĩndĩ tũrathondeka ndege cia mahuti ma mbembe rĩ, atĩ tũgekĩra kĩrĩũguo tũgeka gagathiũrũrũka rĩ, Caina marathondeka toĩ. Yetagwo map. Ngwĩciria nĩ mwanjĩra wega, Ngai amũrathime. Rĩrĩa tũrarutwo kũruga ndoro rĩ, mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere maruga gũthondeka tũkari twa kũmbũkia. Rĩu gĩthomo gitũ gĩkĩrĩ kĩa hĩndĩ ĩyo. Ona ngathĩti nĩ atĩa twekaga, nĩ twathondekaga boat. Ndiũĩ kana nĩ wakorete, ta niĩ ndoĩ gũthondeka boat mũno, na ndiũĩ kana no ndirikane kabuti gakwa karĩa ndathondekaga na ngathĩti gakũnja ũguo ndakanyorothaga wakaigwo. Na ndageragia we, tondũ nĩ ndagĩraga nginya tũmaĩ twa kamũkebe ũkaigĩrĩra hau kabũti kau, na ũkaigĩrĩra tũmĩtĩ mwena na mwena, ũkoneka wĩ mbere mũno. Tũwĩra tũu tũtarĩ twakĩrĩa mũno nĩ ndacindaga mũno, tondũ ũhoro wa mabuku ma mathabu naniĩ nĩ ndacindagwo mũno, gĩthũngũ nĩ ndacindagwo mũno, no twakinya nĩ ciara-inĩ ndatongoragia na tũmaũndũ tũu tuonekaga tarĩ twa wana, tondũ andũ acio nĩo matuĩkĩte mainjinia ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wakorereire tũbũti tũu kana nĩ ũthondekete. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mabu. Na nĩ ngwenda ũthiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩaku ũmũthĩ wandĩke map, tondũ ndĩrakwĩrire kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgarũrũka kuma haha. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacora mabu yaku ya mũtũrĩre. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacora mũikarĩre waku ũrĩa ũhana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tweragwo atĩrĩ ngirabu nĩ njore, ũguo nĩguo kwĩrĩtwo gũkahana. No tũhote gũkanja map na tũhote gũkanja graph. Ĩtagwo atĩa Mwathani? Mũtindirikanie andũ a Ngai. Hallelujah. Graph nĩyo yakoragwo yambatĩrĩirio ũguo, ĩgaikũrũkĩrĩra ũguo, ĩgathiĩ ũguo raini, ĩgaikũrũka thĩ biũ, ũkainũka. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no mwarutaga wĩra wa agriculture, nĩ mwarĩithagia, na mwarĩithagia nding'oing'o. We kwanja we Wanjirũ wa Njahĩ na ũrĩa na Arusha na Mwĩhaki, no nginya mũkorwo ona mangĩrĩtigatua no mũkorwo nĩ mwarĩithagia nding'oing'o. Nding'oing'o rĩ, anga yakoragwo mwena wa tũhĩĩ mũno, no nĩ wakoraga ona mũirĩtu wetagwo Wanja, na ũngĩ wetagwo Wanjikũ, ũrĩa ũngĩ wetagwo Wanjirũ, ũrĩa ũngĩ wetagwo ũrĩetagwo, nĩ aranyita nding'oing'o akohereria karũrigi. Na ũhoro ũcio nĩ tũwarĩtie
uri guku mitambo-ini ino Nding'aing'o ikainirwo ikerwo Kamunge thie na unjokerere ndi kana hihi ciari maids iria mukiugaga kana wari witikio to Nding'aing'o yo na wamirekia ya bata ni athia na karurigi gaku igathi ugacoka kona ni yoko hari uri ndi kana wari witikio kana hihi ni hinya wa agriculture mimi sijui sasa tondu Nding'aing'o ri ndikiri nyamu no ni mwahotaga gucicokaniriria ni mwahotaga gutega nyoni gwiciriwe anyoni mangiheo ki ndi mangiheo mwena uriku wa agriculture andu a Nding'aing'o ni mwakimenya riu andu a Nding'aing'o me ng'ombe-ini Bwana asifiwe sana na kwari anake mari aganu wakoraga ni mahihirie nginya ngukuma amen na ni yaturanagwo na ngukuma ndiakire na thina tondu ni thakame theri ndiari mara ndiari maitho ndiari kiti menyekaga Bwana asifiwe sana turio hamwe andu a Ngai na mutikone ta tumire nja ya uhoro turio rutanie no horo na no uririkane muno gukira maundu maingi maria twanaria uguo department ici ni nyona ta ciagaitwo tene ya agriculture ni andu aria makwa mwena wa Nding'aing'o muno makimiohereria karurigi mahiu matieheraga moko-ini mao no muthi athinji ni aria marutaga ngukuma magathi makamihihia acio ni okoraga mena mabucire maria manene muno Bwana asifiwe sana akia ndege icio cia magotoni cia kiria na akia bote acio matikire ma engineer tondu ndi ndukuona ni tondu ndakaga kabuti de engineer wa kigo kia Ngai engineer John Githiri Bwana asifiwe sana asa ma engineer metaga na sana engineer Nding'ori Bwana asifiwe sana andore nao macoraga tu ukona mundu ni mweru mucore ni mwarimu ukona mundu ucio kabuku gake karia acora ni gaikarite wega no gaku kahana si ukamenya we nduri actek Bwana asifiwe sana ino ni mafu yoria muturire waku wambiriirie ni kuri andu angi gakuo gake kangi atarukire niyo igucokereria kauthi wega agatuma gakua nyite ithu twahuraga ogori ta sati ya taruka haho uguo watumaga uguo na kirurigi uguo we fata no ni gukora mundu ungi ni atuma o hau itarukite agatuma wega ukona mundu ucio ni akondu ucio no facility muno kana kairitu kau kana kahe kau kamwana kau ni karuta wiro ucio no facility muno umuthi wenyonaga nio ma designer Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ithu ni tuhihitie ngukuma ai nie ici ni tuhihitie ici tuhihitie muno toria ni mucene ari kuria thiini wa Spain umurie uiwe onake tondu ni nyonaga ta turi aiji uguo ri ni nyonaga ta tungikorwo turi aiji Bwana asifiwe sana kuri mawira maria twarutaga tariu ni ndirikanaga ndarugamagio parade ni mwarimu Gathaje primary nigetha thomere andu kiugo kia Ngai na tuhoithie na ngakihoithia na toguku Gathaje primary nginya thukuru witagwo Kanyore primary school kuria Kamba to ni guheaga rugano rwa mami witu ni andu aria mendete kuura mami witu ni orite mami witu ni atumia aria mendete kuura matigaga ciana na mamu anyu akienda kuura ndukana mukuire ni atumia aria matendaga gwathwo riu ni akiurite agacoka kwa riu ndahinguriire thukuru kundu gwitagwo Kanyore primary school na githomaga ni uri twathomire mami witu ni karangire ora tondu baba itu ti athurire matinda magithaitha andu ati utindi ukigira mutumia na niwe wirutire mucii na ni tugaite gathakame kau ka Nding'uri na ni gathakame gateithagia muno ni gathakame gakoragwo na hinya muingi muno wa Ngai rimwe mwitu ni agicokete kuu nikio twahingurire thukuru kuu Kanyore primary school aria mamiwi wi Githunguri Kamba shopping center irio hau
na nĩ twĩgithagio rũthario kũu nĩ batha arĩa makoragwo kuo kũu. Hĩndĩ ĩyo twaiguaga batha ũturo, batha ũũ, tũrĩ andũ anyinyi mũno, batha wa mũgũnda ũkĩte thutha. Bwana asifiwe sana. Wa mũgũnda ũkĩte tũthamĩte kũu. Ũguo ona batha ũcio nĩ athiaga akona mũndũ ũyũ erwo ahoithie nĩ arahoithia wega. Mabu yaku ndiũĩ wĩ mũnyinyi wamĩcorete atĩa, na kana wamĩciria nĩ ũteanagĩria ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndona he kĩndũ gĩtwo learning stages, ũhoro wa gũtuma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu no nginya mũiguire maũndũ mamwe haha, tondũ rĩrĩ wakĩaga gũkorwo nĩ waiguĩte ngũkũma Wanja-rĩ, ta njĩra atĩrĩ kana nĩ mwahĩhagia itono na nguya. Macio nĩ machefu. Bwana asifiwe sana. Itono rĩ ciĩtagwo grasshopper kana nĩ ira ndĩrerirwo ngigĩ nĩcio ciĩtagwo locust. Nĩ kũrĩ itono ciĩho itararĩki, ciĩho ciakorwo ci cia brown, twahĩhagia. Ndiũĩ kana we icio nĩ ũgĩcikorereire. Bwana asifiwe sana. Alafu mwena-inĩ wa beauty contest, andũ arĩa marĩ a beauty mũthenya ũyũ nĩ mũkwenda kũmenya nĩ arĩkũ. Andũ arĩa gwĩthakaria, kwĩhumba, gwĩthakaria, kwĩgemia mwĩrĩ, nĩ andũ arĩa maikũrũkaga rũĩ, airĩtu magetha njũrũri, makarũmithia tũnyondo twao atĩ tũnenehe. Ĩyo nĩ beauty contest yambĩrĩirie tene. Nĩ andũ a beauty acio. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ athiĩ rũĩ, ona ũkoragio kana nĩ ũrũmithirie we teka, ũgeka atĩ ũkarũmithia kĩrĩa tũnjũrũri tũu. Ĩno mabu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana naho hau nĩ mũgĩkorereire. Ndiũĩ ndĩraria na andũ a mũthemba ũrĩkũ na age ĩrĩkũ. Andũ a beauty nĩgetha haha haikare wega rĩ, na rĩo wonaga mongereire na gũkũ ũguo mathakare rĩ, nĩ marũmithagia tũnjũrũri hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ndawa cia kwĩyeruhia. Hallelujah. Na nĩ kũrĩa airĩtu marutagwo wĩra wa arũme, ũkaigua magĩtwo Wanjang'ania, na ndimenyaga rĩtwa Wanja rĩahũthĩka ũguo nĩkĩ. Ũguo nĩ mwarũmithagia. Nĩ ndona itherakiwa na nĩguo yarũmaga. Ndiũĩ njũrũrio nayo yendaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩwona hau Wanja nĩakorerera, nĩakora nĩarũmithĩtie. Hallelujah. Ĩtagwo mabu ya mũtũrĩre. Ndĩrerwo rĩu nĩ kuongerera BBL. Eba werwo igatwarĩ kuo bishop. Eni rekei twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, tũticiarĩirwo hau tũrĩ na tũkagimarĩra hau tũrĩ. Nĩ kũrĩ na rũgendo rũthiĩtwo. Ta rĩu niĩ nĩ ngwĩragwo no ngĩona kĩbandĩ gĩakwa kĩa mbere tondũ no ndĩkĩigĩte kĩrĩa ciarĩ nene. Ona mbica imwe ciakwa ndĩraikĩirio haha nĩ my brother. Ndĩrĩ andũ arĩa nao macinaga njuĩrĩ na rĩrĩ na kĩbaba, gĩkombe gĩgatũratũrwo hau, tondũ ti hĩndĩ ndendete, ti hĩndĩ ndarutire gũthera andũ a Ngai. Njuĩrĩ ĩno ĩgacinwo ĩkohwo mũcũndũ. Kĩbandĩ kĩa mbere ndoete ndĩna njuĩrĩ nene mũno, njuĩrĩ yakinyĩte gũkũ ũguo. Na njuĩrĩ yakwa nĩ iria ikĩnenehaga thutha wa kiumia no nginya yenjwo, o thutha wa kiumia no nginya igwo thĩ. Na ndamĩrekereria rĩmwe he hĩndĩ ndendete kũmĩrekeria mweri mũgima mũkĩambia kuga bishop wena stress. Nĩ ngũmĩrekereria rĩngĩ na mũtikoige nĩ stress. Tũrore kana no tũhote kũgarũra mabu. Amen. Ti stress. Tumepitia huko. Nancy nĩoiga arĩ kũrĩa Dubai nĩoiga kũu guothe nĩ tũgereire.
Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire kenera rugendo rwo nyinyi waku. Uguo noguo tukoretwo turi anyihire kiroho-ini. Ni rugendo twambiriirie rwa kiroho, riu rugendo rwa andu maretaũkwo na andu maremenya. Riu tutigwaka tutege tu twa mahuti ma mbembe kana thara tutiguthie rũĩ kurumithia nyondo njururi. Athuri ni marumithagia, anake tumwananga tutiarumithagia. Angairitu nio mambiriirie kwenda uthaka tene. Imwana to gugitubira cia gitubagira. To haka ate Margaret Roiga mahakaga kibo maguta macio mari ma tene. No menya na gwithamba haha wethambaga na thabuni wa gacugu. Thabuni wa gacugu ni mugukorereire. Na he dawa imwe kandi yo yari mwarubaine yahonagia mirimu yo yetagwo dawa nene. We kana yo yari kokeini andu Ngai nui tutingeria muno to tutiui. He dawa yetagwo shuta kana dawa nene. Warwara mutwe dawa nene. Warumwo ni mbũmbũĩ dawa nene. Warĩo ni dawa nene. Na yaturanagio maita merĩ ũguo gakuo to gakundio wi mwana. Ndika ni mukorereire rugendo rũu rwa dawa nene. Kana hihi tutingĩenda kwaria muno ũhoro wa dawa ariũ na ithe witũ tondu dawa cia kũrebia ciakĩambirie tene na nĩ kũhithwo yahithagwo nduka-inĩ. Nĩmwamĩkorereire. Nĩmwakorereire shuta kana dawa nene andũ a Ngai. Aria mamikorereire moko iguru na gukinya magego na kara na makara. Bwana asifiwe sana. Eni ndoiga dawa ĩno yetagwo dawa nene kana niyo yari kokiini mwarubaini wa hindi iyo yetagwo dawa nene kana shuta. Ndiwi kana ona no yoneke Google-ini. Ndiwi kana ikuo. Na kwĩ hĩndĩ gwatuĩkaga ng'ania nĩ aranyuire dawa nene akĩenda kwĩyũraga, aranyuire atĩ ĩmwe ng'ima akaheo iria na mũkebe mũgima amĩtahĩke na anga ndiekaga ũndũ, anga nĩ atigĩte gũcoka kũruta wĩra. Hallelujah. Ĩno thĩ ya Ngai ĩtũrĩte ũguo. Tareke tũingĩre thĩinĩ. Ndingĩhota kwaria muno ũhoro wa mĩtĩ, ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa mĩtĩ, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ nyuagwo, nĩ kũrĩ mahuti matherũkagio, no ndirĩ ũndũ njũĩ, na tondũ ndikoragwo ndĩmwĩte mwena-inĩ ũcio ũguo hau ndingĩhota gũtarĩria, na ndiendaga gwĩtua nĩ njũĩ ũndũ, na ndingĩkugwo. Niĩ ndikugaga atĩ nyingĩre ngũgũ-inĩ thomithie na ngũgũ, thomithagia kĩa Roho Mũtheru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩndona dawa ĩyo nĩ ya confirmwo nĩ Nancy. Nĩ yarĩ kuo twaheagwo gakuota. Nĩma APC Sacco nĩ yarĩ njirũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Nisio control ndũngĩgũra without doctor order. Nisio rĩu kana nisio ciĩtagwo kĩrĩa antibiotic ũmũthĩ hihi. Na indo ta dawa icio ciakĩrĩ cia bata. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na mwena-inĩ wa YouTube. Nĩ tũranyitanĩra wega na andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo nĩ Ngai.
umuthi ngwendaga kwambĩrĩria na ũhoro wa mafu tukĩingĩra thĩinĩ wa Ezekiel 4 hydrocodone ici mutikake ati muno tondu ni ndingĩhota gũcitamuka mũndũ no ĩrũme rũrĩmĩ hydrocodone no mumenyerere muno no nĩ wega tondu nĩ njũĩ nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio mũgatwandĩkĩra haha ũguo tũkamenya ona kũrĩ kĩndũ kwandĩka ĩhũthagĩrwo na kĩ o kwandĩka tu rĩtwa rĩa ndawa nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ndawa iria ũĩ rĩu nĩ ndona Margaret nĩandĩka hydrocodone mũndũ ũrĩa ũngĩ hihi ũkoragwo mwena-inĩ ũcio wa chemist arĩ pharmacist tatandĩka ndawa ĩrĩa ũĩ na harĩ okay Mwathani Ngai witũ amũrathime ona mũrũ wa Njeri igatĩrĩrĩ yes najua shuta na chako andũ nĩ moimĩte kũndũ ini mũĩ ona kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tumĩte handũ mabu itũ ti njore ũru kiugo-inĩ kĩa Ngai ngirabu itũ ti njore ũru kiugo-inĩ kĩa Ngai Bwana asifiwe sana na Ngai nĩ atũteithĩtie tũraingĩra thĩinĩ wa Ezekiel 4 kwambĩrĩria laini ya mbere nĩ ndona ĩgĩtwo oxycodone andũ arĩa mũrutaga wĩra sector ya thibitarĩ mũrĩ manurse Ngai arathime wĩra wa moko manyu arĩa mũkoragwo mũrĩ mandagĩtarĩ Ngai arathime wĩra wa moko manyu no cio nĩ ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai wĩra wa nurse ũngĩwenda wega thoma thĩinĩ wa Thama 2 ũigue Sifura na Pua ũigue tondũ nĩo marĩ aciarithania mahinda macio ũguo nĩ ta wĩra ũrĩa ũrutagwo ihinda rĩrĩ wĩra wothe ũrarutwo ihinda rĩrĩ ti wĩra ũtarĩ kuo nĩ wĩra ũtũrĩte kuo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ tũthome kiugo kĩa Ngai kahora nigetha tũigue na tũnyite na tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda ningĩ we onawe mũrũ wa mũndũ wĩyoere itubarĩ ũrĩige mbere yaku ucoke ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ narĩo nĩrĩo o itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu ũyũ nĩ Ezekieli wario nake nĩ Ngai na rĩu nĩetwo wega mũrũ wa mũndũ erwo atĩrĩrĩ wĩyoere iturubarĩ ũrĩige mbere yaku ucoke ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ narĩo nĩrĩo o itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu Ngai witũ nĩ atũrutĩire wĩra ariũ na arĩ ithe witũ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo mũnabii Ezekieli nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa anene arĩa manataranĩrio hamwe na Jeremia na Isaia akĩrwo nĩ Ngai na mũgambo mũnene ningĩ we onawe tũthiĩ step by step mũrũ wa mũndũ ningĩ we onawe mũrũ wa mũndũ wĩyoere itubarĩ ũrĩige mbere yaku ucoke ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ narĩo nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha niĩ hunjagia na Gĩkũyũ tondũ nĩkĩhotaga nĩngĩenda kũingĩria kiugo gĩkĩ Google-inĩ nĩngũkĩingĩria na kĩndutĩre Gĩthũngũ kĩega mũno hunjie na Gĩthũngũ kĩa Google mũrũ wa mũndũ nĩ woya iturubarĩ gũkurura nĩ atĩa ta ndeithiai inyuĩ mwamũrĩtwo
na inyuĩ tũrathoma hamwe na inyuĩ tondũ nĩ gũthoma tũrathoma hamwe na inyuĩ. Gũkurura githĩ ti gũcora. Nĩ woya ituruba rĩrĩ. Thĩinĩ wa ituruba rĩrĩ Bwana asifiwe sana. Uri kurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ. Narĩo nĩ rĩrĩkũ itũũra rĩrĩ rĩrerwo ũkururĩre? Kana ũkurure, ti ũkururĩre, ũkurure. Hau ũndekere. Bwana asifiwe sana. O itũũra rĩrĩa Jerusalemu. Na warĩkia kũrĩcora rĩ, taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Warĩkia kũrĩcora rĩ, kana warĩkia gũkĩiga ituruba rĩ mbere, niĩ ndiũĩ gũcora nĩ ndakwĩra, nĩ gũkuonia ndĩrakuonia na ndingĩgerio na gũcora. Ona ituruba rĩrĩ no njĩtire mũndũ ta Mwaũra oke arĩcore, niĩ ndingĩhota, ndingĩmenya. Na ũrĩtharĩke na wakithie inyamũ ndaya na igũrũ cia mũtharĩko cia kũrĩũkĩrĩra, ningĩ ũitithie kĩhumbu gĩa tĩri rũirigo-inĩ rwarĩo, na ũrĩakĩrĩre iraro, ũrĩhotorere na ũigithie mĩgogo mĩtungu ya kũmomora rũirigo rwarĩo mbarĩ ciarĩo ciothe. Ũkĩingĩra mbara-inĩ rĩ, kana ũkĩingĩra ũndũ-inĩ o wothe rĩ, wambagĩrĩria gũcora na meciria. Wambagĩrĩria kũgĩa na ũndũ ũcio ngoro-inĩ yaku. Akĩrwo ambe acore itũũra ũrĩa rĩtariĩ, agĩcoka kũingĩra gũthiĩ kũrĩtharĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na akĩingĩra gũthiĩ kũrĩtharĩka, akĩrwo akithie nyamũ ndaya na igũrũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũgĩra mũno. Cia mũtharĩko cia kũrĩũkĩrĩra. Nĩ kũrĩ mabu tũtacoraga. Na nĩ tũkũbatara kũgĩa na ũũgĩ ariũ na arĩ ithe witũ kuma ũmũthĩ. Ũkĩmenya nĩ itũũra rĩa Jerusalemu ũraingĩra, ũkĩmenya nĩ itũũra rĩa Theophilus TV ũraingĩra, amba woe karamu na karatathi, wambe ũcore karatathi-inĩ gaku kana ibuku-inĩ rĩaku ũrĩa Theophilus ĩhana. Tondũ nĩ ũrĩingĩra itũũra ũtacoreire, nĩ ũrĩingĩra kĩgongona ũtacorete, na nĩ ũrĩkora ũkuithĩtio mĩgogo mĩraihu irohoi wa mĩhianano tondũ ndũĩ. Ũguo mũndũ wa Ngai akĩrwo amba ũikare thĩ na ũhũmũke. Ezekieli, amba ũikare thĩ na ũhũmũke. Woe ituruba rĩ, wambĩrĩrie gũcora itũũra rĩa Jerusalemu ũrĩa rĩhana. Ndiũĩ kana nĩ woyaga ibuku rĩaku na karamu gaku ũgacora ũrĩa Theophilus ĩhana, na ũgacora ũrĩa mũrata wa Ngai ahana. Kana ũthiaga kũndũ ona mũrurumo tondũ andũ nĩ marathiĩ, na tondũ nĩ tumĩte wana-inĩ wa kũrũmithia nyondo njũrũri, tondũ nĩ tumĩte wana-inĩ wa kuohereria nding'o imũtũrũrigi, rĩu nĩ ũgimarĩte, rĩu nĩ ũhĩgĩte. Tuĩria kĩrĩra wega ũmenye njĩra yothe ũkũgerera ya kũingĩra Jerusalemu ũrĩa ĩtariĩ, njĩra yothe ya kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na ndũkũrio nĩ mũndũ kũmĩkurura.
njĩra yothe ya kũingĩra thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV ũrĩa hana na ũrĩa tariĩ, njĩra yothe ya kũingĩra kĩgongona kĩrĩa gĩothe ũrerirĩria kũingĩra, oya karamu na ibuku wambe ũkurure ũcore. Ndaiguĩte atĩa ũhoro wa Theophilus thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai? Ndĩrenyitithania na kĩgongona gĩkĩ na mabu ĩrĩkũ? Ndĩreconnect na Mũrata wa Ngai na base ĩrĩkũ? Nĩkĩ kĩranyitithanio? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩrekwo? Nĩngũkurura, nĩngwamba gũtuĩria ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ, Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Nĩngwamba gũtuĩria ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ, Mũrata wa Ngai TV. Nĩngwamba gũtuĩria ũhoro wa mabu ĩno ya Theophilus Church. Ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ mũrũ wa mũndũ, ũmũthĩ ũyũ nĩwe mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wake nĩ ibuku rĩa Ezekieli, no tũtirakiuga nĩ ithuĩ Jesũ. Mwathani arogocwo, hau ũnyite mũno. Nĩtũrerwo tuoe iturubarĩ twambe tũrĩikarĩre thĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na tuoe gĩkururi tũkurure. No ũguo tũtiĩkaga. Ithuĩ tũingĩraga mabu-inĩ ciene na mũrurumo, tondũ nĩ ũĩ mũndũ. Jesũ akiuga ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, tondũ nĩ gũgũkĩra maroho maingĩ, nĩ gũgũkĩra anabii aingĩ a mathara. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ezekieli ũyũ wetirwo mũrũ wa mũndũ akĩrwo hũmũka mũrũ wa ithe witũ, hũmũka, relax. We Ami Kinyanjui, Lois Ndamai, hurũkai, relax. Oya ibuku na muoe karamu, mwandĩke haha igũrũ, Theophilus TV, Theophilus Church. Mwathani arogocwo, Mũrata wa Ngai TV. Wambie gũcora mabu ya itũra rĩrĩ rĩtagwo Theophilus TV, ũmenye kana kwĩ Ngai wĩkuo. Wambie ũmenye kana kwĩna ũtugi wa Ngai. Road number 1, ũmenye kana kwĩna riri wa Ngai. Wambie coke ũmenye kana kwĩna ũtugi wa Ngai. Ũtugĩtwo atĩa? Riri ũcio wa Ngai wonirwo nĩ Isiraeli rĩrĩa Musa oimaga kĩrĩma-inĩ, na nĩ wamatindĩkaga, ona matiahotaga kũmũbĩci wega, nĩ mehithaga. Bwana asifiwe sana. Wambie ũmenye nĩkĩ gĩkĩ ũrenyitithania nakĩo. Ũkĩnyitithania na kĩgongona gĩa Theophilus TV, ũrenyitithania nakĩ? Wĩ mwĩtĩkĩrie kuoya iturubarĩ na ũcore mabu. Bwana asifiwe sana. Wĩ mwĩtĩkĩrie kwĩnyitithania, na gĩthũngũ ndiũĩ kana nĩyo connect. Wĩ mwĩtĩkĩrie kwĩnyitithania, ũkĩmenya ũrenyitithania nakĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli akĩrwo, ningĩ we onawe mũrũ wa mũndũ, wĩyoere iturubarĩ ũrĩige mbere yaku. Ĩrĩrĩ iturubarĩ nĩ ndarĩiga mbere yakwa Ngai, nĩguo ũcoke ũrĩkurure igũrũ, mũhianĩre wa ũrĩa itũra rĩtariĩ, narĩo nĩrĩo itũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu rĩrĩa mũndũ wothe eriragĩria. Twaingĩra thĩinĩ wa mabu-inĩ ya Theophilus rĩ, nĩkĩ tũkũrĩa kuo? Kwĩna wendo, ũgatiki. Ogo ndwendete wendo rĩ, ũgagĩkĩra X. Akorwo nĩwendete wendo ũgekĩra tiki. Kwĩna wendo. Ezekieli ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ aramenyerera ngoro ĩno yaku, ũgekĩra tiki. Nĩ agũthikagĩrĩria, ũgekĩra tiki. Nĩ akwĩhiũragĩria, ũgekĩra tiki. Rĩu nĩ mabu-inĩ ya Theophilus
toni ingiaria horo wa ndikwaria horo wa itura ringi tondu niturenda gwi connect wega na kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nijaragirio wega ugekira tiki ndathie kuhe muriithi ucio horo ri ni athekagirira kana nguaga na ngoro yatha ugekira asa hau ni thekagirirwo ona ni njaragirirwo ugekira x no gukuri ni njaragirira ni njiukagio wega ndeto ciaku ngithio ciheane kigongona-ini ri ni ugucigua nanja riu twi mafu-ini ya Theophilus ni ugucoka ucigue nanja asa Bwana asifiwe sana. Ona ingithie njire reke ndihuthire ingithie njire mũrũ wa Nding'ũri thina wakwa ri ni aku discuss na aruti a wira turi mafu-ini tareke ndimwire ni ona riria andu manoka na maundu mathiri muno ona ndiri ndashare na andu a nyumba yakwa thina waku ndingetekera uri mutumia ndingikuhe thina wa mucirika wakwa ndingikwira ndindetekera ona uri mwana wakwa ndingikwira thina wa mucirika wakwa. Iyo ni mafu ya kigongona kiria turi thiini wakio na ndingirugama haria kigongona-ini nyambiririe kuhunjia ona muona atongoria angi guku marutite mahu makenda guthira. Iyo ni thiri yakwa ukire kumbura ukihingia kiugo kia Ngai ukire kumbura ni uyite ukihingia kiugo kia Ngai na ndiathitwo na ndieritwo woka woimbura mawihia na mawaganu maku ngaguthekerera kana ngakwanika haria kigongona-ini. Ni turabatara ariithi mena tha ariithi mateguthinikania ngoro ici inyaririkite na nyamarikite ariithi mateguthekerera ngoro ici ari na reithe witu ariithi meguguthikiriria andu aingi manora makanitha na nimugwitikania nanie uthiite kuhe bishop waku kana pastor waku kana reverend waku uhoro ugiciria kuu nikuo mafu yaku iri na nigukurura wakururite ukaiga na riu kwang'ania ni ndaigua ta kurahunjia wega ni nguthie kuo ugikurura uru wadi waheana thina waku tondu kaingi na kaingi waheana thina ni ta kihunjio ukirietaga hari mutungatiri uria hingitie mathina ma andu aingi no ngithio heane hena mugunda urendia kana hena ng'ombe ukamagairia unyitagwo wega nigetha ukamagwo matuko maingi. Tarora maundu meri tofauti mafu yaku umekururiire ha rugendo rwaku rwa matu-ini urunyitite atia na andu aingi manahenania nie ndiratumirwo ni Ngai njuke ngunyitirire ta he umwe werirwo ni Ngai warirwo ni Ngai atumirwo ni Ngai twika wa ngware akinjira atumitwo oke anyitirire atigirire ni ndatonga na atigirire ndagia mbeca ndagia nyumba njega we sade nwe ngirariria andu moke membure magiuka gucera ngimera rito ni mukimenyete ndi mutungatiri wanyu na ni munjiukitie rekei tuthie tucere membure nigetha njakure mwaka uria wina mutumia uyu ngiraririria andu akwa iruga na magiuka membure aingira nyumba akiuga uyu ni muhoi wa ngoma ngimuria kai Ngai aragutumite kwa hoi ngoma. Bwana asifiwe sana tondu wa mukururire wa mafu na kiura kanitha sadi wengi ndacokire na njaragia wira uria wi waho tondu kuria andu mendete ahunjia thini ni kuri ungi waturehagira thukuma igiri nyeni cia thukuma sukuma na matharu mana agatutaragira githaru kimwe no mukarange tunini mukariaga mande kiu kingi ni muri firiji no Ngai no mwihokeku tutioigaga ikanasa ugatinangirio ugeka ati agacoka Tuesday akagura mitu iri akuiga mutikariage mutu muingi andu matiria makehoneriria ndigakiage gukiharange mugurira mutu
Bwana asifiwe sana. Utiri undu itonete. Arugi wadeheire kirato kirahihinya. Kia Karioko kirato kia 200. Tondu ni aragutharau. Mafu yaku ndiuyu sorete atia. Bwana asifiwe sana. No gatigana na andu na ngoro yo kamioya na ngoro ina thayo no kamutungata muno kamwira ona kio cio wathu kumacerire guku memburi yake ino kadari acoka no muthe ni miaka riu hakuhi mugwanja mithiru kwe kadwaragira unyani tari uhuthagia wira-ini wa Ngai. Andu ni mari mentality nyingi no tondu turugamite kigongona-ini kia Ngai ni tuguthoma uhoro wa umundu. Yo tungataga kigongona gia Theophilus Church ni getho benefit naki. Utungataga kigongona kiu utungataga kiri kia PCA, kiri gia Katholiki, kiri kia Full Gospel, kiri kia IPCA, kiri kia IPCK, utungataga ni getho benefit naki. Niki wendaga. No wendaga agacire no tungata-ini waku. Nduru ni muoyo witiirwo onawe. Ni muoyo witiirwo kuu kanitha-ini ucio ri. Tungata na ngoro theru na meciria matheru. Tiga utungata tari mundu waku uratungata chairman, treasurer, pastor. Tungata ni Ngai uratungata. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Haya, ndiye kana ni woya iturubarĩ rĩaku. Tacora mabu ya mũtũrĩre waku. Tacora mabu ya ũhonokio waku. Tacora mabu ya mũikarĩre waku. Ngai witu nĩ mwĩhokeku. Ngai witu ni arĩ tha. Ni kuri andu mangiguthimira nginya riera makwire ndukahihagie muno ndukae kuninira acirika riera. Ngai witu arotuiguirira tha. Mabu ĩno ndirenda tucorere ndukende gucorithio ni mundu wa Ngai. Ndukende gucorithio mabu ĩno ni mundu. Andu aingi manacorithio mabu cia makanitha ni andu magathama ni tuthi kuna ni kwega kwi muthuri wi hau mutungu mweru muraihu mweru wi magego ma thahabu ainaga arugite iguru ndathimaga muno ni ri arathimaga. Tageria gwicorera mabu yaku ya kiroho. Ni tuthie Theophilus ndirakorire githire ucio tiga gucorithio mabu yaku ni mundu. Tondu na mundu gwitu Ezekieli erirwe iturubari ari kurure na kurure wega uhoro wa itura ria Jerusalemu uria ritarie no ria rihana. Kaingĩ mundu ni umaga mundu thutha na andũ aingĩ nĩ magwete irima nĩ tondũ wa gũkururithio maturubarĩ matarĩ mao. Ko ũtarĩ wagimara ũtige kũrũmithia nyondo njũrũri, ũtuĩke mũtumia wa gwĩtuĩra matua, ũtuĩke mũndũrũme wa gwĩtuĩra matua. Yaku ĩkorwo nĩ na ca yaku ĩkorwo nĩ ca. Maandĩko nĩ moigaga ndũkanarũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ weke ũũru na ndukanahĩtithie mũgeni njĩra. No ihinda nĩ ikinyu tondũ ariũ na ithe witũ nĩ tũgimarĩte. Twĩkururĩre mabu ya ũhonokio. Twĩkururĩre mabu ya ũrĩa tũrenda ũtekwenda ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ arenda. Nĩ kũrĩ riũ assist ũngĩgũkururithia mabu njũru niĩ nĩ nyonete.
ma sisters marahitithania maririria ume kwa muthuri guo ugakora uria munyinyi kariro uria mukuru tondu uria munyinyi ni na kiroho kia divina ni na kiroho gia gutharia na guthokia no andu matimenyaga na matitaukago ni ari na roho noruru wa kuraga ni kuri your brother tendaga wikare wega kana your sister tondu akuite ururu wa kuraga ururu wa kunuha. Bwana asifiwe sana. Na ndoro na kindu kiuruta mundu uragucorithia mafu mundu ukuite ururu wa kunuha nwari unuha atrasi yaku urikorecoretwo tweci tutheri mwathani Ngai witu arotuigwirira tha. Haleluya. Ndiye kana nituranyitanira na ndirahonokete piu uhoro wa kunywa tumaĩ tuheu no umuthi tu gunyua tutu ndikunyua tungi andu a Ngai. Ni dani na tutu mureke ndigane na tuo piu. Amen. Kuri majirani mekunjugithia ihoya ria toba ndanyua maĩ mahehu nindeyugithia. Bwana asifiwe sana. Uturo waku kana mafu yaku tiga gucorithio ni mwari wa nyukwa, tiga gucorithio ni muru wa nyukwa kotoy uria wendaga we kotaramenya mwari wa nyukwa ciaritwo ithenya-ini ria rogi, kotaramenya muru wa nyukwa ciaritwo ithenya-ini ria rogi. Na nikio roho uria wi thiini wake ni ukiraga ukeririria o kugera ngero ta roho uria woimire thiini wa mundu gwitwo Saulu ati naguo roho ucio muru warikia kuma thiini wa muru ithe witu Saulu no weriragiria gwika uru, no weriragiria kuraga, no weriragiria kurwa bara, no weriragiria kunuha. Nuyu gucorithitie mafu ya kihiko giaku, nuyu gucorithitie mafu ya utungata waku, nuyu kururite iturubari riaku, nduri uragimara uri oharia o uthondeki-ini wa boat na cia turatathi nduri uroima hau. Ndirakienda ugimare o mundu waku ugimare muthenya wa umuthi. Amen. Na wona wagimara ariu na ithe witu ni ukuhota kuoya iturubari wikururire uria urenda na wikururire uria itura rihana. Wikururire uria uturo waku guikara. Ni kuri andu makuire aria nyina meciria ni nyonete maundu na maitho kamenya Ngai uyu ngoro yake ni yaigwo rungu rwa gitanda kia mwari wa nyina, uyu meciria make ni moyo ni maikio sufa kwa mwari wa nyina, ukamenya uyu maitho make makiroho ni makuru ndari undu angika atahehereire mwari wa nyina, atahehereire muru wa nyina to ni akuirwo meciria ti kwenda. Ni kuri andu maciaritwo na mbogo moko-ini mao, ni kuri andu maciaritwo mari andu ago na mari araguri, na ni wega kuhoyaga Ngai muno. Ndugekore woimiriire moko-ini ma andu aria ageri ngero, ndugekore woimiriire moko-ini ma andu aria macorete mafu ciao makahenania ni cia kiroho no ni cia thi. Ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ni ukwendwo wa iturubari we mwari wa ithe witu, ni ukwendwo wa iturubari riaku na woe karamu kega uri kurure iguru muhianire uria itura ritarie
narĩo nĩrĩo itũũra rĩrĩa Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũtũranĩria. Ngai witũ arokũhe thayũ. Ngai witũ arorũa mbara ciaku. Nĩ njũĩ nĩ wakũrurire ũkĩhĩtia mũkururo wa mbere, ũgĩciria woimĩrĩra moko-inĩ ma andũ a Ngai, ũgĩkora woimĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga wa ici, na nginya nĩ ũrĩtwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu nĩ ahonokanagia. Ona no mũnyaka ũreigua na ũremenya na ũrataũkwo, ũrahũra about time. Ngirabu ĩrambatĩte ĩrambia gũikũrũka, wambĩrĩrie from the scratch. Bwana asifiwe sana. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũtegi ũtegete nyoni, harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho waku, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginyia igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheru, nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũrĩa mwega, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra. Haleluya. Ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu, we harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia. Rekei tũine inyuĩ mũkuuo haleluya haleluya haleluya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũtegi ũtegete nyoni. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũkiumĩrĩra moko-inĩ ma atumia marĩ na ũhinga wa ici, ũkiumĩrĩra moko-inĩ ma athuri marĩ na ũhinga wa aici, ũkĩũrwo nginya nĩ mahinda meciria ma arĩithi nĩ moirwo na makĩigwo rungu rwa gĩtanda, nĩ moirwo na magĩkĩrwo cuba-inĩ na makĩhingĩrwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Anointing ĩkĩoywo ĩkĩhũrithio rũthingo mwena na mwena ũyũ nĩgetha andũ meteithie nayo. Kawariganĩrwo. Ndungata cia Ngai Paũlũ marathiĩ makĩhunjagia, hagoka mũirĩtu aragũraga na aragia ũhoro wa Ngai. Andũ aya nĩ andũ a Ngai maiguei, andũ aya nĩ andũ a Ngai mathikĩrĩriei. Rita rĩa mbere andũ makauga na mũndũ ũcio nĩ aragathĩrĩria Paũlũ ta soda iria ciĩkuo. Rita rĩa kerĩ Paũlũ agĩtaũkwo akĩona roho ũyũ nĩ roho mũũru wĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ. Nĩ kũrĩ na airĩtu mena roho mũũru magongona-inĩ na mũtiramataũkwo. Nĩ kũrĩ na athuri mena maroho moru thĩinĩ wa magongona-inĩ ma Ngai na mũtiramataũkwo. Na rĩrĩa roho ũcio wakũmirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ gũkĩgĩa na ndigano, na hau nĩho anyitũkĩirio na agĩikio thĩinĩ. Nĩ gũkũma roho ũrĩa wagĩrĩire gũkũmwo. Bwana asifiwe sana. Ndũgetigĩre gũkũma roho wothe mũũru na wakorwo wĩ thĩinĩ wa mũkaguo. Ndũgetigĩre gũkũma roho wothe mũũru na wakorwo wĩ thĩinĩ wa mũthuri guo. Kũma roho wothe mũũru wone ndigano ĩkĩgĩa. Bwana asifiwe sana.
tondu roho wari roho wa gutongia family ya muiritu uyu no ndwari roho wa Ngai. Roho wari wa gutongia nginya cucu wa muiritu uyu niwe marorete iguru. No riria roho uyu wa adresirwo ni muroithe witu Paulo, mbuto yothe ya family ya muiritu na ndore mari itura masifu na machairman na thuria mita magiukirira Paulo. Thoma maandiko iwe. No ni roho wa divine wari thiini wa muiritu uyu. Ukirai ari na reithe witu. Paulo akiambiriria kuigirirwo igenyo hau. Akiambiriria kwirwo. Hallelujah. Na ni gukena ni tondu ihinda riria Paulo wohirwo na ikio korokoro niguo kwarahukirie andu aingi no thikiririe haha no nyite muno makiuga Paulo ni aratugiragia tuhunjie ni tuohorwo riu magithie barabara-ini makiambiriria kuhunjia makiambiriria kuga Paulo areciragia no nginya tuhunjie twi rungu rwake riu ekorokoro thiini ithuĩ ni ithuĩ ahunjia mahinda maya. Hallelujah. Mundu rĩu nĩ matu ma kũigua nĩ akĩigue. Arĩa angĩ nao magĩthiĩ makanitha-inĩ makiambĩrĩria kuga Paulo areyonage mũndũ kũrĩ rĩu nĩ kwario na nĩ gwatuo cira rĩu nĩ ithuĩ tũkwĩrũgamia na hĩndĩ ĩyo Paulo ekorokoro. Uthome maandĩko ma Ngai wega nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka. Arĩa angĩ nao magĩthiĩ makurusede makiuga Paulo eyonage mũndũ kũrĩ na ithuĩ twanyitĩrĩire empire yake rekiai ĩgwe muone nĩ Ngai ũnyitagĩrĩra ũtũũro. Nĩ Ngai ũnyitagĩrĩra mũtũũrĩre wa mũndũ. Mũirĩtu warĩ na roho waragũraga akĩarahũra ngũĩ bũrũri wothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitagĩrĩra makanitha tondu nĩ ithuĩ makuini, nĩ makuini ma ngoma. Bwana asifiwe sana. Nake mũrũ ithe witũ agĩtwarĩrwo ũhoro ekũrĩa korokoro-inĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, Paulo nĩ kũrĩ na andũ marahunjia bara harĩa makĩgwetaga rĩtwa rĩa Jesũ na maroiga atĩrĩrĩ nĩ ũramagiragia mahunjie makũigĩrĩire igenyo nyingĩ makũhakĩte ndoro. Paulo akĩũria maragweta ũ? Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Angĩ marahunjia nĩ ũiru na ngarari na arĩa angĩ marahunjia nĩ ngoro njega. No gakĩrĩ Paulo marahunjia no ihinda rĩao to rĩgũgĩkinya. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho kiugo kĩu kĩoimĩire. Paulo ekorokoro thĩinĩ tondũ kũrĩ andũ mendaga kuoya authority na ndĩoyagwo ũguo nĩ gũkua gũkua. Na no tũkuuga na ithuĩ tũtiria kũrogwo nĩ madivaina kana kuohwo nĩ madivaina. Ithuĩ tũrĩa kuuga mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka ndaikaraga ihinda inene ahana kĩruru na ndakĩndagĩria. Kiugo kĩu gĩkĩ gĩkaigana no gũkua slowly by slowly, kahora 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 kahora. Paulo ndagiririe andũ acio marahunjia makĩmuorotaga mahunjie. Ndagiririe andũ acio marahunjia nĩ ũiru mahunjie. Ndagiririe andũ acio marahunjia nĩ ngarari mahunjie. Nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũcora mabu yaku kana ũkũingĩra roho-inĩ wa ngarari kana ũkũingĩra roho-inĩ wa ũragũri. Nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũdraft iturubarĩ rĩaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Makiaria maũndũ maingĩ mũno. Ũthome maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi tondũ macio nĩ marũa mandĩkĩirwo kanitha wa Filipo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menya ũrĩa ũgũcora iturubarĩ rĩaku. Menya ũrĩa ũgũcora iturubarĩ rĩaku. Ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ. Rĩkurure igũrũ wa ũrĩa kĩgongona gĩtariĩ. Rĩkurure nĩ ũkuona. Rĩkurure igũrũ wa ũrĩa TV ĩno ĩtariĩ. Hallelujah. Na ndũkuona kameni
kama daktari, kama profesa. Haleluya. Na ndokuwa na kamenika mwaki wa kungi, tondu ni ihinda rĩa gũikara thĩ wĩcokere na wĩte mũcemanio. Umenye Ezekieli nĩ kwĩrĩrirwo nawe we mũrũ wa mũndũ, wĩoere itubari ũrĩigie mbere yaku ũcoke ũrĩkurure igũrũ mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ, narĩo nĩrĩo o itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu, itũũra rĩrĩa andũ othe meriragĩria kũingĩra, Jerusalemu njerũ. Amen. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, taikara thĩ wĩte kamũcemanio, wĩcirie kuma rĩrĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie rĩ, twarĩ rebo-inĩ ya kũhũra gatarama, twarĩ rebo-inĩ ya kũinĩra wabici ĩno, twarĩ rebo-inĩ ya gwĩka maũndũ maingĩ. Nĩtũkũrĩte, nĩtũgũtiga maũndũ macio mana thutha, tuoe maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gũcora na tũkurure A, B, C, D. Hallelujah. Andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ mũkomire? Mwathani ndigakorwo mandĩrea, rekei inyuĩ tũmaĩ tũtũ twa mũico piũ tũhehu na mũndekere. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ kuoya iturubarĩ rĩaku, tarĩ tuĩ kĩgongona kĩrĩa ũratungata. Ũmenye harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai na harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai na harĩa ũgeretio nĩ Ngai. No ririkane kiugo kĩu kĩa Paulo na mũirĩtu ũcio waragũraga. Ũhoro ũcio wamũreheire thĩna mũno rĩrĩa aribiukire wara no hinga ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio. Ona ũmũthĩ ũngĩribiuku wara ũrĩa wĩna mũkaguo, ũrĩa wĩna mũrũmeguo, ũgũtigwo hau ũkũreherwo divorce ũcaine marũa nĩ haku. Kaba ũcaine marũa ma divorce no ũkona Ngai, tigo saini divorce ya matu-inĩ. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ aromũteithia. Paulo ne thĩinĩ githĩ ndiamũthomeire handũ ngĩmwĩra kiugo kĩa Ngai ti kĩohe nĩwe warĩ muohe. Andũ arĩa matigirwo makĩhunjia thutha wake mahunjirie nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. No akĩmerĩra mwarĩ ũcio arĩirie thero, akĩmerĩra kũrĩa thĩinĩ akĩmera atĩrĩrĩ, andũ acio othe no Jesũ marahunjia, kei mahunjie Jesũ. Agĩtua cira tondũ andũ arĩa nao mamũtwaragĩra riboti akinyia ũhoro nĩ mamũkinyĩirie, makĩmwĩra na kũrĩa nĩwona kanitha ũrĩa wĩkũna ũhana, nĩwona kanitha ũrĩa wĩkũna ũhana, nĩwona magomano-inĩ ma njĩra ũhana. Na andũ acio makinyagia ũhoro Ngai amarathime, tondũ makoragwo mathurĩtwo mahinda marĩa magĩrĩire. Ona ũngĩgathiĩ kũndũ ũkorwo ũkĩrumwo na nĩ kũiriga ũrairiga, ndũkanetĩkĩre kũrumĩka. Hallelujah. Nĩ gwakoragwo na andũ mathurĩtwo marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki makinyagĩria Elijah ũhoro, andũ acio matiarumagwo nĩ watho, tondũ nĩ gũkũringana ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrakinyia nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, kana nĩ ya gwaka kana nĩ ya gwakũra. Haha nĩho mũtarĩ mwanyita, na thĩinĩ wa ũmũndũ-inĩ ũyũ tũrathoma nĩ tũkũmenya, tũmenye kĩrĩa gĩatũmire akinyie anjukũ cia mũndũ ũgwĩtwo Ayubu makue na aya angĩ othe hatirĩ wakuire. Tarĩ mũndũ ũrĩa wathiaga gũtetera Jeremia kũrĩ mũthamaki akĩmwĩra we mũthamaki, nĩ mũndũ wa Ngai ũraikirie irima, bũrũri ũyũ ũkũgĩa ng'aragu, akwĩra gũkũ nĩ ng'aragu, bũrũri ũyũ ũkũgĩa ta nĩ arutwo ndakae gũkwĩra kũu. Mũndũ ũcio nĩ kĩrathimo agaire. Bwana asifiwe sana. No andũ a Ayubu maninirwo othe. Ayubu Ngai ndiũĩ magwĩka atĩa. Ĩno nĩ kũrenda mĩkinyĩrie yao ya ũhoro ĩkoragwo ta ĩmĩroge. Ndiũĩ magwĩka atĩa,
toiga ciana gukua Ayubu akamurora akinyia horo Ayubu woi manatuma na oda ya ng'ombe ciaku gutire. Ayubu akamarora kaba ng'ombe cinjikare. Haleluya. Muheanire wohoro wa mundu Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromuririkana. Ni mukuhenio kwi mahoya maraigua na hatire niguo mahoya maitu ni maigue tuhoire miarie hingicithanio ya hingicithanio riu no ria gugukite kugo diviners ogo niguo mahana na wenda kumenya andu diviners meranaga mahoya mao ni maigue na ni mafu turacora tareke tucore mafu ino nie nawe na uritharike na wakithie inyamu ndaya na iguru cia muthariko cia kuriukirira ningi uitithie kihumbu gia tiri ruirigo-ini rwario ona uriakirire iraro urihotorere na uigithie migogo mitungu. Bwana asifiwe sana. Ya kumomora ruirigo rwario bari ciario ciothe. Laini ya gatatu, thutha wa uguo ucoke wimathire thani ya kigera. Bwana asifiwe sana. Ukihande gituike ta ngerekano ya ruirigo rwa kigera rwi gatagati-ini gaku na itura riu. Ucoke uring'ethere nigetha ritharikwo na niwe ukaritharika muru wa mundu. Aho nyite niwe ukaritharika, niwe wina uhoti. Undu ucio niguo ugatuika kimenyithia hari nyumba ya Israeli. Semeni amen. Can somebody say amen? Ariu na reithe witu tungikinyia hau ri githe to tugithomete tugiuka laini ya kana ri reke ndimuheage horo ria wi wama. Ibuku ri ni ndirithomete na tiri mwe kana meri uguo ri mutwe ndirabatara kuingira Google-ini no igwa ngikwira ibuku ni thomete na Ngai ni andeithitie na ugi uria Ngai ahete munyinyi wa kiugo giake ni ngugayana nawe. Rĩrĩa ukomete mwena wa ũmotho kuri uria Ngai akwaragiria ndikanire wamenya uguo Ngai. Rĩrĩa ukomete na mwena wa uria ukona toro kuri uria Ngai akwaragiria ndikanire wamenya uguo. Ndukinyitanire na niĩ muthenya wa Tuesday hwaini thainya umenye rĩrĩa ukomete mwena wa uria Ngai akwaragiria atia. Rĩrĩa ukomete mwena wa ũmotho Ngai akwaragiria atia. Ndumiriri urakinyie hana atia. Ukomete na mwena uriku. Githĩ tutiri uhoro-ini wa mafu. Githĩ to uri kinoga. Githĩ to uri kio ibuku rĩrĩ uhinge. Bwana asifiwe sana. No coke ukiige gikururi thi. Githĩ to uri githie toro. Tathoma kamũra-ini ga kana. Bwana asifiwe sana. Wakoma na mwena wa uria uri Ngai akwaragiria atia. Wakoma na mwena wa ũmotho Ngai akwaragiria atia. Getwo Bishop John Githiri na ndi muhonoku nie na ninyendete Kristo wa Ngai na giki kigongona gitikuingira mwaki wa kungi ndikwinyitithania na kigongona itoi ni ngucora mafu yakwa wega hindi ingi hindi ya wana ni thiru hindi ya urimu ni thiru. Mwathani arogocwo ni hindi ya kugiriria
roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũrĩa waragũraga nĩgetha mũmũtaũkwo na mũmũmenye. Amen. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũtikũinamĩrĩrio mĩhianano nĩ atumia, tũtikũinamĩrĩrio mĩhianano, tũtigwakia mĩaki ya kũngĩrehetwo nĩ atumia kana athuri, tũtikũmĩakia. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ngai ũhete wĩra na wathe wakwa, ngagũtĩa na ngagũkumia tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ kwaria waririe na mũnabii Ezekieli ũkĩmwĩra oe iturubarĩ akurure ũrĩa Jerusalemu ĩtariĩ. Nĩ ngũkurura ũrĩa Theophilus ĩhana, tondũ no yo ingĩkurura ũhoro wayo. Ndakũhoya ũhotithie no he andũ aya wendi wa kwenda kũmenya ũrĩa waragia mũndũ akomete mwena wa ũrĩo na ũrĩa waragia mũndũ akomete mwena wa ũmotho. Ngai hotithia na ũhe ũgĩ no menyo no taũku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ngitĩra Ngai, ũhe ũgitĩri mwega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Arĩa marĩ no hinga wĩra-inĩ ũyũ ndigithũkania nao. Nĩ thengio nĩ kũndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, ũrotĩĩo na ũrokumio, ũrombarara mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai honokia, nĩ ndatua matua mega ma gũcora mabuĩngĩ njerũ iyo thamaki-inĩ waku. Nĩ ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Thambia there ũngĩenda, njiguĩrĩra tha, nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wamathura ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na wamahonokia, mahotithie kumbũra na kwanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo ũrĩa ĩtariĩ. Ngai wĩ Ngai, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, twandĩke ibuku-inĩ rĩa ũtũũro wa ũthamaki wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkũrio nĩ mũndũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa merutanagĩria mũno kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na indo ciao. Marathime Ngai, ndũkareke mabocwo nĩ mũndũ. Ĩkĩra wendo thĩinĩ wao arĩ we, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Soarekia kwambo atomo ikumi na eri atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu ageta arutwo ake